Thutha wa thiku ithano cia honge makiria wa inyairi ikuruhanitio mihang'o-ini ya gwetha miri ya Mariam Kigenda, mwari Amanda Mutheu na ngari yao aria magwire iria-ini, honge ici riu ni ciugite mihang'o ino yaya kuoya ihinda makiria kuri uria kuratanyitwo. Egitongorio ni Kano Lawrence Gituma wa mbiraru cia maaini, honge ici ciugite mbura nene iria iraura gicigo-ini giki na kunjuga iria niyo iraritũhia mihang'o ino. Ona thengia wa kuo gũkorwo kũrĩ na athambĩri 36 arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno, uge ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mwaria wa thirikari Colonel Retired Cyrus Oguna. In the case we are using facts and the facts are determining what we are doing. When it becomes operationally unfeasible to do the operations further, we will tell you. We are reminded of the operation that took place at the English Channel, during which a footballer crashed with an aircraft, and it took more than 21 days. Nginyagia rĩu Gituma akĩhithũra atĩ icigo inyanya harĩ 14 iria irekũyagĩrwo gũkorwo harĩ na ngari ĩno nĩ irĩkĩtie kũrorwo hatarĩ umithio. Na oho thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na mũndũ o wothe ũngĩenda gũteithĩrĩria bata akorwo arĩ rungu rwa ũtongoria ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno. Hakuna mtu amefukuzwa, na kesho pia wale wengine wametuomba, wanataka kuja kuingia kama volunteers. Wakija tutawasikiza, tutaangalia ni vyombo vigani walivyo navyo, na tutawapatia mahali kulingana na uwezo wao. Mihang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanio mathaa 28 ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kũgera kamera ici cia kĩrĩu ũtukũ mũgima, thirikari ĩkĩũria Kenya na makĩria bamĩrĩ ya erĩ aya kũgĩa na ũkirĩrĩria makĩria. No na kũrĩ o ũguo, honge ici nĩ ciugĩte mĩhang'o ĩno ĩngĩritũha makĩria nĩ ciĩharĩirie kwamũkĩra ũteithio kuma o kũndũ guothe na kwĩyeheria mĩhang'o-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.